Thengiũ mũno aya itũ nĩ tondũ wa kũgoca Mwathani na rwĩmbo rwega. Mahinda maya tũkũhe mũthomi wa ithomo na mekuma na thutha ithomo rĩa mbere arĩkia na ithomo rĩa kerĩ oke. Karibuni.
Gũthoma ithomo rĩa mbere. Ithomo rĩa mbere kuma rungu inya mpaka mũhari ka mbere nginya ka mũico 22. Kamũhari ka mbere inya nginya ga 22. Na niĩ ngũmũthomera njĩra ũũ. Nĩtũkwambĩrĩria. Nake Boazu akĩambata agĩthiĩ gĩhingo-inĩ gĩa itũũra, agĩikara thĩ ho. Na atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũngĩ wa arĩa mangĩmathambia, o ũcio waheanĩtwo ũhoro wake nĩ Boazu, akĩhĩtũkĩra hau. Nake Boazu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩwe ng'ania, ta garũrũka ũikare thĩ haha. Nake akĩgarũrũka agĩikara thĩ. Na akĩgarũrũka agĩikara thĩ. Nake agĩkĩnyita andũ 10 thĩinĩ wa athuri a itũũra, akĩmera atĩrĩ, ta ikarai thĩ haha. Nao magĩgĩikara thĩ. Agĩkĩra mũndũ ũcio warĩa mangĩmathambia atĩrĩ, Naomi ũcio ũracokire gũkũ oimĩte bũrũri wa Moabi, nĩekwendia gĩcigo kĩa gĩthaka kĩrĩa kĩarĩ kĩa Elimeleku, mũrũ wa ithe witũ. Na niĩ ndagĩciria ngumbũrĩre ũhoro ũcio, ngwĩre atĩrĩ, gũrĩra gĩthaka kĩu o haha mbere ya athuri aya, ona athuri a andũ aitũ. Ũngĩgĩkorwo nĩũgũgĩkũũra-rĩ, gĩkũũre, no rĩrĩ, ũngĩkorwo ndũgũgĩkũũra-rĩ, ũgĩcoke ũnjĩĩre, nĩguo menye ũhoro ũcio, na ũndũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ ũngĩgĩkũũra tiga wee, na niĩ nĩ niĩ ndĩ thutha waku. Nake agĩkiuga atĩrĩ, nĩngũgĩkũũra. Nake Boazu agĩkiuga atĩrĩ, mũthenya ũrĩa ũkagũra mũgũnda ũcio he Naomi-rĩ, ndũrĩ hingo ũtakaũgũra he Ruthu Mũmoabi onake, ũcoke ũthambie mũka wa ũcio wakuire, nĩgetha ũtũũrie rĩĩtwa rĩa mũndũ ũcio mũkui ũgai-inĩ wake. Nake mũndũ ũcio warĩa mangĩmathambia agĩkiuga atĩrĩ, ndingĩhota gũgĩkũũra ndĩgĩtware harĩ niĩ, nĩgetha hihi ndigethũkĩrie ũgai wakwa niĩ mwene. Nĩndakũrekera ithenya rĩakwa rĩa ũkũũri, na nĩ ũndũ ndingĩhota gũgĩkũũra. Na rĩrĩ, mũtugo ũrĩa wakĩrĩ kũu Isiraeli tene ũkoniĩ gũkũũra na gũkũũrania indo, nĩguo maũndũ mothe mahingio wega-rĩ, nĩ ũyũ, atĩ mũndũ ũmwe wa arĩa mena ũhoro nĩ kũruta arutaga kĩratũ gĩake, agakĩnengera ũcio ũngĩ. Ũndũ ũcio nĩguo andũ a Isiraeli mamenyerete gwĩka, nĩgetha ũhoro ũgĩe na ũira mũtĩtĩrithie. Naguo ũguo nĩguo gwakinyire, atĩ maũndũ macio mũndũ ũcio wa arĩa mangĩmathambia akĩĩra Boazu atĩrĩ, wĩgũrĩre ng'ũndũ ĩyo arĩ we. Nake agĩkĩruta kĩratũ gĩake. Nake Boazu agĩkĩĩra athuri acio ona andũ othe arĩa marĩ ho atĩrĩ, nĩ inyuĩ aira ũmũthĩ atĩ nĩndagũra he Naomi indo ciothe iria ciarĩ cia Elimeleku, ona iria ciothe ciarĩ cia Kilioni, ona cia Maholoni, ona ningĩ-rĩ, Ruthu ũcio Mũmoabi, mũka wa Maholoni, nĩndamũthambia, nĩguo ndũũrie rĩĩtwa rĩa mũkui ũgai-inĩ wake, nĩgetha rĩĩtwa rĩa mũkui rĩtikoore biũ, rĩage gũkanaririkanwo nĩ ariũ a ithe wao, ona kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩrĩa atũire. Inyuĩ nĩ inyuĩ aira ũmũthĩ. Nao andũ acio othe marĩ kĩhingo-inĩ
ona athuri magĩkiuga atĩrĩ, nĩ ithuĩ aira, Jehova arotũma mũndũ wa nja ũcio ũgũka gwaku mũciĩ atuĩke o ta Rakeli ona ta Lea, atumia arĩa erĩ mahaandire nyũmba ya Isiraeli. Ningĩ onawe ũrotuĩka gĩtonga kũu Efiratha, ona ũgĩe igweta mũno kũu Bethilehemu. Onayo nyũmba yaku ĩrogatuĩka ta nyũmba ya Perezu ũrĩa Tamaru aciarĩire Juda, nĩ ũndũ wa mbeũ ĩrĩa Jehova agakũhe yumĩte he mũirĩtu ũcio. Tondũ wa maũndũ macio, Boazu agĩtwara Ruthu agĩtuĩka mũka, agĩcoka akĩonana nake Jehova agĩtũma Ruthu agĩe ikuũ, agĩciara kahĩĩ. Nao andũ-a-nja arĩa angĩ a itũũra rĩu makĩaria nao makiuga atĩrĩ, Jehova arogathwo, o we ũrĩa ũtagũtigĩte ũtarĩ na mũthambaria ũmũhonie thĩ. Narĩo rĩĩtwa rĩa kahĩĩ kau rĩrogĩa igweta thĩinĩ wa Isiraeli. Kau nĩko gagatũma ũcooke kwĩigua, na nĩko gagagũtirithia wakũra. Nĩ ũndũ mũma wa mũndũ ũcio ũkwendete mũno, agakwenda gũkĩra irĩi mũgwanja, nĩwe ũgaciarĩte. Nake Naomi akĩoya kaana kau agĩkaigĩrĩra gĩthũri-inĩ gĩake, agĩtuĩka mũreri wako. Nao andũ-a-nja arĩa angĩ a itũũra rĩao magĩgatua rĩĩtwa makiuga atĩrĩ, Naomi aciarĩirwo kahĩĩ, magĩgatua Obedi, nake nĩwe ithe wa Jese ũrĩa ithe wa Daudi. Na rĩrĩ, njiarwa cia Perezu nĩcio ici: Perezu agĩciara Hezironi, nake Hezironi agĩciara Ramu, nake Ramu agĩciara Aminadabu, nake Aminadabu agĩciara Nahashoni, nake Nahashoni agĩciara Salimoni, nake Salimoni agĩciara Boazu, nake Boazu agĩciara Obedi, nake Obedi agĩciara Jese, nake Jese agĩciara Daudi. Thengiũ mũno Ruth nĩ gũtũthomera wega ithomo rĩa kerĩ. Nĩgũikarĩte mũndũ ũtahotaga gwĩtwara na magũrũ, na atuire egĩtua o kuma Asia na andũ, na ndarĩ etwara ona ndarĩ etwara magũrũ make, na atuire egĩtua kuma Asia gũcokera, na ndarĩ etwara ona rĩ. Mũndũ ũcio nĩaiguire Paũlũ akĩaria, nake Paũlũ akĩmũkũũrĩra maitho, na ona nĩaiganĩtie wĩtĩkio wa gũtũma ahonio, akĩmwĩra na mũgambo mũnene atĩrĩ, ta rũgama wĩtiire na magũrũ maku. Nake akĩgũthũka agĩkĩũria, agĩũkĩra agĩtwara. Nao andũ arĩa monganĩte mũno ũrĩa Paũlũ eka agĩũkĩra ũrĩa Paũlũ eka, makĩanĩrĩra makiuga na rũthiomi rwao rũkonia atĩrĩ, anga nĩ Ngai ĩtũũkĩire ĩhana ta andũ. Magĩgĩtua Baranaba Zeu, nake Paũlũ makĩmũtua Herime, tondũ makĩaria nĩwe warĩ mũgambi.
nake mũthĩnjĩri Ngai ĩyo etagwo Zeu yarĩ ya hekarũ yao thome-inĩ wa itũũra akĩrehe o hau kĩhingo-inĩ ndegwa cia gũthĩnjwo na mahũa matumĩtwo ta thũmbĩ, akĩenda kũruta magongona marĩ hamwe na kĩrĩndĩ. No rĩrĩa atũmwo acio Paũlũ na Baranaba maiguire ũhoro ũcio, magĩtembũra nguo ciao, makĩhanyũka na ihenya harĩ andũ acio monganĩte, makĩanagĩrĩra atĩrĩ, athuri aya mũgwĩka maũndũ maya nĩkĩ? Ithuĩ tũkĩrĩ o andũ, ona tũhanaine na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ kũrehe tũmũreheire ndũmĩrĩri njega, atĩ mũtigane na maũndũ macio matarĩ bata, mũgarũrũkĩre Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, o we wombire igũrũ na thĩ, ona iria rĩrĩa inene, ona indo ciothe iria irĩ kuo. Nake nĩatiganirie ndũrĩrĩ ciothe athiage na mĩthiĩre yacio, nyene mahinda marĩa ma njiarwa iria ithirĩte. Ĩndĩ ndakĩigana gwĩtiga atarĩ na ũira wa kumbũra atĩ arĩ ho, nĩ ũndũ wa ũrĩa atuganaga akamuragĩria mbura yumĩte igũrũ, na akamũheaga imera cia gũciaraga irio, nĩguo mũhũnio wega, na ngoro cianyu ciyũrie na gĩkeno. Na rĩrĩ, ona maririe ciugo icio-rĩ, matigairie hanini mũno maremwo nĩ kũigĩra kĩrĩndĩ kĩu kĩmũrutĩre igongona. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thengiũ mũno Mr. Mbogwa gũtũthomera inyuĩ wega. Tũkũrũgama na inyuĩ ithuothe tũrorete mũtharaba, tuge ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wakwa wa Mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pũncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũtũũro, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakwĩhoka oke gũkacĩrithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru na gathũri, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ngai tũhoere ihoero rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa mũno, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, wĩkagwo gũkũ thĩ, ũtũũre wĩkagwo gũkũ igũrũ. He ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigĩra, na ũtwehere mehia maitũ, ũtũũre arĩa matũhĩnga, na ndũgatũtware magerio-inĩ, ũkũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro ciitũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya thaũra. Mwathani Ngai, we wonaga atĩ tũtihokaga ũndũ ona ũrĩkũ twĩkaga ithuĩ ene. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũgitagĩrwo nĩ hinya waku haro-inĩ ciothe, nĩ ũndũ wa tha ciaku na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ.
tũhoetwo ithuothe Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wenda andũ na iguane nawe tũgĩkũmenya nĩwe ũgĩtũma tuone muoyo ũtagathira ona ningĩ wĩra waku ũhanaine na wĩra waku ona hanini tũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mũngai witũ wothe nĩũndũ wa Jesũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrenda, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere ya hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mahinda maya tũgwĩta praise and worship na matukane na andũ a Mũkũimbi. Ũmũthĩ nĩ itũũra rĩa Mũkũimbi rĩratongoria gwĩtĩkĩra gũtukana na andũ a praise and worship nĩgetha tũgoce Ngai na tũmũthathaiye. Karibuni.
rĩngĩ nĩ tũkambĩra kũrũcĩra wega Mwathani tũgĩcokeria ngatho atũgũtũũri witũ wa igũrũ kũmenya atĩ nĩtũĩkĩte wa gũtuĩkaga mũno rĩtwa rĩaku Ngai ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo wa mwega ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ Mwathani nĩkĩo tũkĩte nĩ ũndũ wa mbere yaku wa mwega ũgatũcokerie ngatho wa mwega nĩtwakwaya wa mwega ũkũrĩa mwega Mwathani maitho maya tũrĩ nĩ mwega mbere yaku Ngai ithe itwa igũrũ mbere tũkwĩra Ngai amwe tũkũrĩire wa mwega ũtũhe tũgĩe tũkĩona tũgĩciria tũkĩeria Mwathani wĩkaga gũtũwekera Ngai nĩtondũ wee nĩwe tũngĩtũkĩrĩra mehia maitũ Baba mwega nĩtũkĩte wa mwega nĩgetha tũke tũigue kumana kũrĩ wa mwega ũrĩa ũkwenda Ngai itũ igũrũ tũigue ndere wa mwega tũkũrĩa mabataro maitũ Mwathani mbere yaku Ngai itũ igũrũ wa mwega nĩtũgĩtĩrĩra rĩu tũrĩ na wa mwega tũbataraitio mũthĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mothe twamaiga moko-inĩ maku Mwathani makĩrĩ wa mwega ona tũkĩrikana tarĩkĩra witũ wa St. Mark mũkũrũ Ngai wa mwega ũkũigĩ tũkaga tũgatungata Mwathani gũtuĩkaga gũtũhe wendo Ngai gũtũhe thayũ Ngai itũ igũrũ ona gũtũhe wa mwega tũkĩgira thimũ iria wa mwega tũbataragio nĩcio nĩkĩo mwega twamaigana kũrĩa Mwathani wa mwega Ngai itũ igũrũ Ngai itũ igũrũ tũgĩtongoria itũ rĩa mbere Mwathani tũkorwo wa mwega ngũmũra mũthiko tũkorwo wa mwega ĩno matũratungata Mwathani Ngai itũ igũrũ tũkorwo tũkorwo gũtuonekanĩra Mwathani wa mwega tũgatĩe Ngai itũ igũrũ maitho matũrĩ wa mwega twĩna mũtungatĩri witũ wa mwega Mwathani Jesũ wa mwega ũratũtuoneria maitho matũrĩ wa mwega Ngai itũ igũrũ amwe atuĩkaga kũmwĩkaga Ngai atuĩkaga kũmũrathima atũtingĩria rĩrĩ bishop witũ wa mwega Ngai itũ igũrũ mũturi Ngai wa mwega atuĩkaga kũmũrathima hamwe na nyũmba yake Ngai itũ igũrũ ona ndungatĩri wa mwega igũrũ gũtungata thĩinĩ wa kanitha wa mwega Ngai itũ igũrũ moko-inĩ maku tũkĩriganũra gĩkundi gĩa BBC wa mwega Ngai itũ igũrũ ĩguo twatuĩka kũmũrathima hamwe na nyũmba yake Mwathani ona ingĩ wa mwega tũta congregation ya kanitha wa St. Mark mũkũrũ twao kũrathima ũrĩa wa mwega maũndũ maitũ mothe wa mwega Ngai itũ igũrũ tũkire nyũmba ĩno Mwathani rĩkĩroka kwĩ mũndũ mũrwaru Ngai itũ igũrũ tuĩkaga kũmuonekanĩra wa mwega amwe nĩtũĩkaga mathĩna matiganĩte Ngai itũ igũrũ angĩ mabatairio nĩ mawĩra Ngai tuĩkaga kũmuonekanĩra amwe ona angĩ nĩ mũciĩ wa mwega ũrĩa tuĩkaga kũmĩrathima Mwathani amwe Ngai itũ igũrũ ona tũrĩ na aciari Mwathani wa mwega Ngai itũ igũrũ tũkĩmenya atĩ ona ciana citũ nĩyatuĩkire cia gũthiĩ ministry wa mwega Ngai itũ igũrũ arĩa magũthiĩ makĩmengĩkie mbere itũ Mwathani rĩu Mwathani tuĩkaga kũmenya ciana citũ wa mwega tũrĩa twĩkuona ciana citũ nĩyatuĩka cia kũnyũrithio Mwathani ona ingĩ ikoragwo rĩu Mwathani tuĩkaga kũmũmenyera wa mwega mabataro ma mabataraitio kũrĩa ciana citũ wa mwega notwenana na kũrue tondũ wa mwega no kwambagania mbia Ngai itũ igũrũ nĩgetha wa mwega tũhote gũteithĩrĩria ciana citũ gũthiĩ na mbere na gĩthomo ona Mwathani wa Mwathani twaiga harĩwe Ngai tũkĩmenya atĩ Ngai itũ igũrũ ikũmbĩ yaku gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ wa mwega ona arĩa makũhokete twĩrĩra nĩmacokera Mwathani wa mwega tũgĩthiĩ na mbere tũkũrekereria rwe Ngai tũkĩmenya nĩgũtuĩka gwa gũtuĩka wega reke tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani tũtikoimĩra tũkire ũmenya atĩ wa mwega tũkũhoya kiugo gĩaku Ngai itũ igũrũ ndungata yaku harĩrĩirie reke tũtuĩke a kũhingũra ngoro citũ Mwathani ona matũ maitũ mothe nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai tume tũrathimĩre tũrĩ wa mwega amwe rĩmwe tũkũmarekeria no tũkamenya nĩgũtuĩka gũtuĩka wega nĩ tũĩ nĩ maingĩ tũngĩkũũria matũtana gwetha wendo Mwathani na ithuĩ nĩgũtuĩka gũtuĩka nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ twahoya na twacokia ngatho Twasimama Ngai tũnyitithanie mahoya macio mothe na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku na tũkũmaya tũrĩ gũkũ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene amen Mwathani agocwo nginya hau tũkinyĩte nĩtũthiĩte wega tũgũthiĩ mahinda-inĩ maya Ngai tũ invite
Nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩyathi wa Mũcere Project. Mĩaka ĩkĩhĩtũkire nĩtwagĩire service igĩrĩ na magana mana ma 50, ikuũ service na igĩrĩ na igana rĩmwe rĩa 90, ciothe ciaturanĩirwo mĩrongo ĩrĩ na magana matandatũ na inya. Gũcokia nĩ mũgamĩre ũrĩa twaheirwo Stone Correction Wega magana matandatũ na 40, Ofatoria service yarĩ mirongo ĩna na inya na ikũmi, Guide service yarĩ mirongo kenda na ikũmi, nayo Tea service ngiri ikũmi na ĩmwe na igana rĩmwe rĩa 40, Pira ngiri igĩrĩ, ciothe ciaturanĩrwo igoka ngiri igana rĩmwe rĩa ikũmi na kenda na magana matano ma 30. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Lilian Mũkiri. Senior Citizen Fellowship nĩgakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Arĩa mareyandĩkithirie irathi cia gũbatithio na kũigĩrĩrwo moko nĩmaroerwo irathi cianjĩtie na magĩthiĩ gĩthomo kĩa catechism. Kuma kũrĩ Mothers Union Fellowship gakoragwo kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia arĩa maikaraga Mohoro nĩmaroerwo na Mothers Union Committee. Mother Mercy Home kũrĩa Kĩanjogu nĩgũgakorwo na ndagĩtarĩ macerete arĩa maratĩrĩria gĩa ũciari mweri mĩrongo ĩrĩ na inya nginya mweri Septemba. Self-Fellowship ĩhana Jerusalem magathiĩ ũmũthĩ thaa ikũmi kwa Margaret Njashara, Gariri magathiĩ Jumaine kwa mũndũ wa Gĩthũngũ na Wafula, na Gariri tũcemania service. Nazareth magathiĩ kwa JJ Kamau kana Beth Jumaine thaa ikũmi. Macedonia magathiĩ kwa Gĩtonga thaa ikũmi Jumaine. Idea matirakorwo na fellowship
efatia baptist maremare maitho kuria tuaringana YMCA thina wa Turkana mweri 28 na nĩ marĩ maitagĩrio macicio ma gũthoma 3,500 Thank you, Secretary. Mahinda-inĩ maya nĩ tũgwĩta wĩra ũrĩa Henry nake oiga hena mũirũthi witũ ũkwendaga kũpresent ĩyo Nelly Thank you mũno Henry. Nĩ hĩndĩ ya tithe na ngatho ingĩ ciothe.
ithe witũ wa matũũra kũu guothe tũmarahĩra waku nĩ gũkũra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩwekĩte wega gũthaithana igĩka kĩgongona igĩrĩ kĩrĩ kĩao gĩa ithe witũ wa matũũra wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ kĩo kĩgongona gĩkĩ kĩagĩrĩire nĩgetha ithe witũ mawĩra-inĩ marĩa mothe maramĩaga umithio na Ngai wa marathima ũmagĩre ciana imanyanĩraga na ikagiria kũhoteterera iria mwathani mahete makĩaria kĩrathimo gĩa kũrĩ yao Ngai makiumagara magĩcoka mĩciĩ-inĩ yao Ngai ona mawĩra-inĩ mao ihoya rĩothe marũgamĩte mwathani gũtirĩ mũndũ ũtarĩigata magũthaithagia nĩgecemanie nao kũringana na ũtonga waku thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ na wĩtĩkĩre kũmahingĩria mawatho ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire nĩgetha ngoro ciao itũũre kwambararia na igũkuania kũrĩ Ngai tũrathanaga na moyo moko-inĩ maku wĩtĩkĩre kũmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũkĩria witũ. Acio magĩikara thĩ andũ arĩa mena birthdays birthday babies ya February nao metĩkĩre gũka. Tukaga kuona unene waku Ngai ona utugi waku mwathani maririkane no meke wega noreke ngoro ciao iture irĩ na ngatho makiumagaragio niwe magicokaga mwaka ũyũ mwathani maingĩra thĩinĩ waguo twakwĩgũthaitha nĩgetha onaguo tuĩke mwaka wa kĩrathimo na mwaka ũkũmatuga matũre makenetio niwe marathime Ngai kuma mĩena ĩrĩa riumaga rũhuho maikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ.
Bethlehem ciĩbange wega tũgwĩta kanitha matukani moke nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Ciana cia Bethlehem ciĩharagĩrie. Keiganire, keigane, aria mendete Jesu magakena, magakena mamuona mwathi, magakena, magakena, nakio gikeno kiao keiganire, nere mamuona mwathi, nakio gikeno kiao keiganire, Gokinyokia okahora keira matine na nejoe negakinya nie uroka na mwathani na wega modangaria nake Jesu ni mogatae waku mogatakia nie nikarota kana nyote kedo kyoru nacio ciana ikĩina andũ a Bethlehem moime nja getha twĩbange tũke na matega. Ciana nĩ inyuĩ twetereire. Andũ a studio nĩ inyuĩ mwetereirwo nĩ ciana mwĩkĩre rwĩmbo rũrĩa mũgwĩkĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha maingĩre nĩ inyuĩ mũmohete. No survival. Oh, I don't care. It's a song of revival. I release the blessings. It's a happy day in here. I release the blessings. No more shame and pain. It's a happy day in here. You believe it, say amen. I release the blessings. No more shame and pain. It's a happy day in here. You believe it, say amen. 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 Say amen. You believe it, say amen. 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 You say amen. Amen. Say amen. Amen. I release the blessings. No more shame and pain. It's a happy day in here.
Muriega kanitha. Muriega rĩngĩ. Mbere yanyu na itũra rĩa Bethlehem kũrehera mũthũngũtho. Tigai maitho manyu na matũ manyu. Thengiũ. Win your share of 3 million by our DK kwenye bed ina bahati tena. Unafanya mambo mambo toka kitambo unafanya mambo mambo uligawanya bahari wewe ulishinda Farao wewe uligawanya bahari wewe umefanya rũu nĩ rwa ciana na warimũ wao rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Thengiũ mũno ciana cia Bethlehem na mũthiĩ na mbere na kwĩruta. Andũ a magĩũkaga aciari arĩa megũkĩte bursary fund ndĩrona nao nĩ moima na matega na handũ ha tũikare thĩ ningĩ marĩcoka moke nĩngwenda kũma request moime nja onao mathiĩ marũmanĩrĩre na andũ a Bethlehem.
koguo aciari arĩa megũkĩte na moima na matega mao mathiĩ nja marũmĩrĩre timu ya Bethlehem tũrehanĩre ciothe hamwe nĩgetha tweherere. Bethlehem nĩ ya rwĩmbo rĩu harĩa ngwĩciria no rwĩmbo marebanga. Rĩu nĩ mũikarire mũno. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makuoka marũmbũiya. Njĩkĩte wega ndĩ mũkenu umanaga gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, umanaga gũcokerera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori, ndionaga arĩ mũndũ ũngĩndeithia, mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ, ũkĩrũmbũyania nĩ ũkĩndeithia. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, umanaga gũcoke Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, umanaga gũcokerera rĩu ota Mariamu no kũinĩire, nĩ ũndeithia rĩrĩa itune, na ciotho ciakwa nĩ ũnyanangĩire, rĩĩtwa rĩaku ndĩ mũkenu umanaga gũcokerera Ngai ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, umanaga gũcokerera. Waiguire mũcaayo wakwa ngĩrĩra rĩrĩa ndagirĩkaga nĩwaigire, ũkĩhiũha na rwaku nyamũkĩria, nĩwakuire mwaka na mĩtũkĩ. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, umanaga gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, umanaga gũcokerera. nĩũnjĩkĩte Wega ndĩ mũkenu umanaga gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, umanaga gũcokerera. nĩ mũkenu umanaga gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, umanaga gũcokerera. Umanaga gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, umanaga gũcokerera. Suraimani akire nyũmba na mbaũ cia mĩtarakwa
Mirangi na mithengera arutĩte Lebanoni. Suleimani akire nyũmba na mbaũ cia mĩtarakwa. Mirangi na mĩthengera arutĩte Lebanoni. Nayo nyũmba ĩrĩa tũgwaka ĩgwĩtwo nyũmba ya Ngai, ĩgwakwo ngoro-inĩ citũ, nĩkuo Ngai aiganagĩra. Nyũmba ĩyo ya Sulaimani ĩrĩa akire na akĩrĩkia, ya kũrutĩra igongona na ĩtanĩtio na Ngai. Nayo nyũmba ĩrĩa tũgwaka ĩgwĩtwo nyũmba ya Ngai, ĩgwakwo ngoro-inĩ citũ, nĩkuo Ngai aiganagĩra. Ngai ndaiganagĩra thĩ, ona igũrũ ndaiganagĩra, na ngoro ya mũndũ thĩinĩ Jehova Ngai aiganagĩra. Nayo nyũmba ĩrĩa tũgwaka ĩgwĩtwo nyũmba ya Ngai, ĩgwakwo ngoro-inĩ citũ, nĩkuo Ngai aiganagĩra. Na ithuĩ tũthiĩ Lebanoni tũgatue mĩtĩ mĩega kuo, mĩtĩ mĩega mĩrũngarũ, nĩguo twake nyũmba njega. Nayo nyũmba ĩrĩa tũgwaka ĩgwĩtwo nyũmba ya Ngai, ĩgwakwo ngoro-inĩ citũ, nĩkuo Ngai aiganagĩra. Ngoro yaku wake nyũmba njega ta ya Sulaimani, ũthiĩ gatue mĩtĩ mĩega, nĩyo kĩrĩra kĩa Ngai. Nayo nyũmba ĩrĩa tũgwaka ĩgwĩtwo nyũmba ya Ngai, ĩgwakwo ngoro-inĩ citũ, nĩkuo Ngai aiganagĩra. Kĩrĩra kĩega kĩa Ngai nĩ mbaũ cia mĩtarakwa, mĩrangi nĩ ũthingu ngoro, mĩthengera nĩ gwĩtĩkia. Nayo nyũmba ĩrĩa tũgwaka ĩgwĩtwo nyũmba ya Ngai, ĩgwakwo ngoro-inĩ citũ, nĩkuo Ngai aiganagĩra. Nayo nyũmba ĩrĩa tũgwaka ĩgwĩtwo nyũmba ya Ngai, ĩgwakwo ngoro-inĩ citũ, nĩkuo Ngai aiganagĩra. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai na rwĩmbo. Nyũmba ĩyo tũrakera kũkũ ngoro-inĩ citũ, tondũ nĩkuo Ngai aiganagĩra. Ndaiganagĩra nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ, ũguo nĩ wega tũgĩra thĩinĩ wa arĩa mehaha maturie maru. Aciari arĩa othe rĩu megũkĩte na nĩmoka na matega mao metĩkĩre marũgame na igũrũ o harĩa marĩ, arĩa mekũhota gũturia maru nginya mũico ũrĩa, aciari othe no marũgame, othe beneficiaries arĩa mũkwenda gũturia maru hĩndĩ ĩrĩa kwĩna handũ hangĩturio maru. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno mũno, na nĩ tũgũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wendo ũrĩa ũtwendete naguo tũtingĩhota gũtarĩria ũhoro wa mũigana waguo. Twoka gũkwĩra nĩ wega tondũ Mwathani we nĩwe ũtũrehete na ũgatũkinyia haha, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ ũtũrathimĩte nacio. Iria ũgatũrathima na kĩrathimo kĩa muoyo, na mũthenya wa ũmũthĩ ũgatũrathima na kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩĩa, tũgĩgũcokeria ngatho tũkiuga we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Mwathani twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku aya moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na indo ciao, nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ gĩcunjĩ kĩa indo iria ũmahete gĩkinyĩre andũ aingĩ arĩa mabataire itũũra-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Twagũthaitha nĩgetha Mwathani wone ngoro ici iheanĩte na wendo mũnene mũno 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 kuma mĩthithũ-inĩ ya indo iria ũmahete, na twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre Ngai kũmarathima o mũndũ rita rĩngĩ Ngai, tondũ we nĩwe ũheanaga na ndũtũthimagĩra. Twagũthaitha nĩgetha Mwathani ũmahe no makĩrĩrĩrie me mĩgũnda-inĩ, me biacara-inĩ, me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo,
Ngai ithe witũ wa matu-inĩ othe marũgamĩte ame kĩgongona-inĩ na rĩa marũgamĩte Ngai twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũmatungatĩra na kũmeka wega. Toguo Mwathani watũririkania ũreke twake nyũmba njega ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũgocagwo na wĩkagĩrĩrwo mĩtũrĩre-inĩ itũ na tũtũre tũkũgocithagia andũ aingĩ makũmenye na mamenye wega waku Ngai, tondũ nĩ tũgũtuĩka mũhiano mwega. Gĩtue moko-inĩ maku, ũrathime itũra rĩrĩ rĩa Bethlehem, ũmarathime mawĩra-inĩ mao na ũmatũrie kuo na ihoya rĩothe marũgamĩtie rĩu maturĩtie maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ngoro ĩno yothe ĩ haha Mwathani, na nĩgetha ũcemanie na mabataro mao kũringana na ũtonga waku ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. No tũthiĩte wega hau hangĩ tũtaneta patron witũ. Thengiũ. Rekei twambe tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rwa 29 nyĩmbo iria njerũ na iria ngũrũ nĩ 21, nĩruo tũkũruta naruo mũhothi na noruo tũkũnyita mũhunjia witũ naruo ũgeni. Rwĩmbo rwerũ 29, rũkũrũ 21, tũtongorio nĩ kwaya.
Wathikiriria hau ikinya muciĩ ũcio njetereirwo ni Mario njoke hike na koguo mwana ũcio thank you Stanley na koguo mwana ũcio agĩthaitha mwarimu mũno ndakainuke muciĩ koguo mwana ũcio akĩoyo nĩ mwarimu ũmwe agĩtuĩka wa gũikaraga nginya kwĩ mũhingo tondũ athi kũrĩa no agimaririo na hike hau ndĩrĩ kuona thĩna ũrĩa wĩkuo koguo ikinya rĩmwe oyete na arataku na andũ arĩa mwĩ nao wĩra ũcio mũrutaga nĩ wa bata mũno na secretary witũ wa Gũkũi primary nĩ atũrutagĩra wĩra wa bata mũno. Thank you so much. Rogama ũgeithia andũ. Rogama Jane. Thank you so much. Patron ona era Jane atĩ twacererwo ndakoe maratathi anjĩraga ndũrehe na ihenya na patron aroigire wacererwo ndakoe akanjĩ ndũrehe na ihenya na ingĩigua ngĩkwĩra ũguo nĩ ngũhĩtia na kamĩtĩ ĩrĩa rũgamagĩrĩra ũhoro ũcio ingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ Ngai amũrathime mũno nĩ ũhoro wa bata mũno ciana ina mathĩna cukuru na koguo kũiga mwana cukuru athome na agĩe na ũgĩ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Number 2 ũrĩa ũngenetie mũno niĩ ndĩ advocate wa andũ arĩa mena disability na patron tũracamanirie na sing negũkũ mena mwana ũrĩa wake sing ye gũkũ ena ceki umĩte Mwalimu Kabathi Foundation o mwana ũcio hana ũguo mũkamwoya na ũritũ tondũ ũguo nĩguo kĩndũ gĩtagwo United Nations Convention on Rights for Persons with Disabilities nĩguo yugĩte tũigananie mũndũ wothe tũmũrehe haha tondũ mwana ũcio ona wona agĩthiũrũka baraka nĩ harĩa bara akoragwo mwanake ũrĩa wa sing wana haha Gĩtuamba atwarwo cukuru ndangiuma ũrĩa ahana gĩtiguo athiĩ cukuru ona atinda kũu agĩthiũrũka ũguo agĩthiũrũka mĩaka 3 ndahana ũrĩa angĩikara mũciĩ na ndahana ũrĩa angĩcamania na maũndũ mathĩna marĩa angĩcamania na mũciĩ koguo Mwalimu Kabathi Foundation patron Ngai amũrathime mũno nĩ gũtuoera mwana wĩna disability mũkamũmaintain cukuru na njokeria aciari mũhane sing ahũragĩra thimũ every month akĩenda kũmenya kana kwĩna kabasarĩ koimĩte wamwe kana kwĩ kabasarĩ koimĩte nĩguo maintain mwana ũcio cukuru aciari moe mũrigo ũcio na njĩra ya bata mũno kuona ciana citũ nĩ ciaikara cukuru na nĩ ciathoma gũtirĩ mũndũ mũkĩgu totally atĩ angĩtũra ũguo atamenyaga ũtangĩmenya gũthoma no angĩ expose agĩ na ũhoro ũcio wa gũcemanagia kũigua mwarimũ akiuga this is a boy this is a girl mũndũ ũcio no akonio gwĩthambaga harĩa moko na mũciĩ ndũhota gũtina nake ũgĩka ũguo koguo nĩ ngwenda kũrikagwo na ici ũhoro ũcio mũno Ngai amũrathime na amũhe indo nyingĩ mũno na ndĩraigua mũragĩtire step ĩngĩ ya post secondary education the most important part in life ĩyo nĩwe tuaga mũndũ nũ no gũtũra atĩa no rĩ kĩthia maica na mbere atĩa ingiuga atĩ ingĩtua kwaria no hunjirie ũhoro wa foundation ĩyo tondũ nĩ ĩrutĩte wĩra na ĩkaruta wĩra wa bata Ngai amũrathime tũtikĩma appreciate ndĩna mũrata wakwa ũmwe ona tũcereirwo ũmwe wĩtagwo Moses Jenga oimĩte St. Matthew na nĩ egũtũinĩra kĩbungo kĩmwe tu kĩa ũhoro wa Naomi Moses Bwana Yesu asifiwe. Jikogu wako ni uranyana. Mwathani agocwo njĩtagwo Njenga kana mwanake wa cũcũ makĩria ma mothe ndĩ mũhonoku na ngenda Mwathani nĩ kũhonokia. Kĩhonoko ti kwĩrĩrwo, kĩhonoko nĩ gwĩcarĩria nginya ngacemania na Mwathani ũrĩa wahonokirie. Kũringana na thimi itũ wa mwaka ũyũ nĩ move on. Mweri ũyũ tũraria ũhoro wa Naomi na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda tuge icirema cia mũtũrĩre itigiria niĩ ndungate Ngai ngũciagarara ndungatĩre Mũnyũmbi irema ici irema ici Naomi agĩcoka kwao oimĩte Moabi aihũirwo nĩ irema na ruo rwa ngoro atumia makĩũrania ũrĩa karĩ Naomi nake akĩmera mũtikanjĩte Naomi njĩtai
imara imara nĩ gũkorwo Jehova nĩ anjiguithĩtie ruo icirema cia mũtũũra rũhĩ waku ũguo itigirie nĩ ndungate Ngai ngũciagarara ndungatĩre Mũnyũmbi ona cia Jesũ iria ho na nĩ ngakena ndaciona irema ici atĩ irema ici irema cia mũtũũrĩre itigirie nĩ ndungate Ngai ngũciagarara ndungatĩre Mũnyũmbi ona cia Jesũ iria ho na nĩ ngakena ndaciona irema ici irema ici. Ĩyo nĩyo thimĩra twĩnayo mweri ũyũ tũkĩhinga mweri Mwathani aromũrathima na mwaramĩrie mĩhaka. Asanteni sana. Asante Moses. Mwanake ũcio ainire handũ twarĩ Teacher Rose akĩnjĩra ngerie mũno agoka gũkũ. Teacher Rose ndamũrehe. Mwathani agocwo. Tukĩingĩra kiugo-inĩ njĩtagwo James Tuo na nĩ njenda Mwathani mũno nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngenaga Mwathani nĩ ũndũ wa kũndiganĩria atĩ nĩ kũrĩ na irema cia mũtũũrĩre. Mwathani arogocwo. Mwathani nĩ okaga na agacitua ma no mũhaka tũthiĩ na kĩ na mbere na nĩguo thimu itũ toguo Moses atwĩra na ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũraria ũhoro wa trusting the game changer. Atekuga atĩa? Trusting the game changer. Kwĩhoka mũgarũrania wa maũndũ. Ndiĩkaga we nĩ wĩharĩirie kũgarũranĩrio maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ macio wĩhokete, maũndũ macio makũritũhĩire mũno. Ndiĩkaga nĩ wĩtĩkĩrĩte kwĩyaũra maũndũ macio. Mwathani arogũteithia tũgĩthiĩ na mbere na kwaria kiugo gĩake tũkĩona ũrĩa Naomi athĩnĩkĩte na ũrĩa acarĩtie ũteithio kũrĩa kũngĩ na ndahotire kuona no rĩrĩa etĩkĩrire gũcoka kũrĩa Mwathani amũrathimire agĩka atĩa agĩtuĩka wa kuona ũtheri. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩarĩtio mũno ĩrĩa ndini itũ nĩ arĩtie mũno na mũtungatĩri wa harĩ ha Sunday wetagwo Reverend Mathenge agĩkĩaria na njĩra nene mũno ndikĩru. Koguo ithuothe nĩ tũĩ ũrĩa gwathire ũhoro wa Naomi. Naomi nĩ arĩ na mũthuri wetagwo Elimeleki na nĩ arĩ na ciana 2 Kilioni na Mahaloni na nĩ mabangire thabarĩ na rĩrĩa mabangire thabarĩ gũtirĩ wakararirie ũrĩa ũngĩ meranie rĩu nĩ tũgũthama gũkũ tondũ nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno na kũrĩa makĩrĩ nĩ kwarĩ bũrũri wa kĩrathimo ũretwo Bethlehem Juda. Kũu nĩkuo mahetwo nĩ Mwathani mathiĩ maikare na matũre kuo. No rĩrĩa gwagĩire gathĩna kanini o ta ũrĩa ithuĩ tuonaga gathĩna kanini ũkambia gũcaria ũteithio ũkanjia gũcaria ũrĩa ũngĩteithĩka na kũrĩa ũngĩthiĩ. No rĩrĩa wakinya kũu ũgakora maũndũ maritũ. Mwathani arogocwo. Na niĩ hingo mwe ndathiĩte Moabi. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Ngima gũkũ ndaikaraga ngĩcoka gũkũ ndaikara handũ hetagwo Mũthũre. Na reke ndĩmwĩre ĩyo yarĩ Moabi ya biũ. Atĩ yarĩ kĩ? Niĩ ndaiyagwo nduka ndakoraga ĩhingũre rũcinĩ. Ĩyo yarĩ kĩ? Moabi ya biũ ndĩarĩ na itherũ. Wambage mũno kũrora mũno harĩa ũrathiĩ na rĩrĩa mũkũona rĩrĩa mũgũtua itua thĩinĩ wa mũciĩ mũgatua itua rĩgũkinyanĩra na rĩtua rĩgũteithia. Ndakoraga mũndũ mwandehagĩra iria okire rũcinĩ agĩũka akĩnjĩra kawe nĩ watongire ũhingũrire mũrango wacoka toro. Mwathani agocwo. Na no ndĩreka atĩa ngĩkinya hau nginya tũkari twa thimũ hatiarĩ nginya maburi hatiarĩ kamũrango kahingũrĩtwo gacoka gageka atĩa gagacokio. Niĩ ndarĩ Moabi yake niĩ nĩ njũĩ Moabi ĩkoragwo ĩkĩte atĩa no Ngai ũrĩa ũtũũra muoyo. Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo akĩnduta kũu akĩnjokia gĩikaro kĩrĩa ndageririe gũthurwo nginya Church Elder Emmanuel Mũthure ngarega ngiuga ndiahotaga ona gũtungata. Ndageria gũikara nduka-inĩ ndirahoteka. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno no ndoka gũkũ Ngai akĩndeithia nginya wĩra wa nduka kĩnogia ngĩtigana naguo. Na Ngai o mũthenya kana mweri I've never been in a permanent employment. Mwathani agocwo. No kumĩra gondũ Ngai agoka na akahotana. Ona tarĩ ũguo ndĩrĩ ũmwe arĩa marahutirio nĩ Trump atare na arĩa angĩ. Trump nĩ ahutĩtie kaũndũ. Andũ amwe maheaga wĩra rĩ metagwo USAID maroka maragĩtunywo mbeca arĩa makĩheaga wĩra maragĩ na rĩu no tũ message tũrĩmũikagĩria mwaikĩria indo tondũ mbeca cia kũmũrĩha tũti na no ndĩhokete ũũ Mwathani o ta na mũĩ ũrĩa ahokire Mwathani akĩmũtwarithia ona mũthuri wake akua ciana ciake igĩcoka igĩkua
akiona aca gũkũ tikuo kwagĩrĩire nĩ nguma Moabi njoke Bethlehem Juda tondũ nĩkuo Mwathani akĩte atĩa arĩ na ũtũũro wakwa gũkũ ndirĩ ũtũũro. Mwathani arogocwo. Ona Trump arigwo family Africa nĩ yake kũrĩ ona ũndũ Ngai ona ũndũ ekĩte atĩa na andũ matigũthira. Hingo ya COVID-19 niĩ mũndũ wa makire mũno na nĩ kwa parendirwo mathandũkũ harĩa airport maingĩ mũno. Ndiĩ kana muonirie ũhoro ũcio. Ndiuga rĩu nĩ twathira. Ngĩona nginya ithandũkũ rĩakwa nĩ twathira. Nĩ hamwe. Nĩriguo Ngai Mwathani nginya thirikari ya import mathandũkũ kaĩ kũhana atĩa. Tondũ nĩ twakinyĩte kũingĩra Moabi. Nginya ona niĩ na arĩa angĩ tũkaga wĩtĩkio tũkona ta tũtangĩtũũra tũkona ta tũtangĩhoteka na andũ nĩ megũkua. No ripoti ciugaga atĩ bũrũri wa Africa nĩkuo tũhũthirwo mũno. Nĩkĩ? Onokorwo nĩ kũrĩ andũ magĩthire ithuĩ Ngai no atũgitĩrire no atũgitĩrire na njĩra ya mwanya. Ona tũtarĩ na maũndũ macio manene ona tũtarĩ na ũhoti ũcio mũnene Ngai no atwĩkire atĩa no atũhotanire na agĩtũcokia Bethlehem Juda tũkĩhona. Na rĩu ngwĩciria ona tiga ũrĩa hihi ũngĩkorwo na homa mũthenya ũmũthĩ mask tũtiĩkĩraga nĩguo Ngai agatũgitĩra. Koguo Ngai ena mũbango mwega igũrũ ya mũtũũrĩre waku. Ngai ena mũbango mwega na nĩ arĩ ũka atuĩke mũgarũrania wa maũndũ. Mũthenya wa ira ĩno point ndĩraheirwo nĩ Elia Dini aratũthomera thama igĩrĩ o hau kĩambĩrĩria-inĩ. Aratũhe ũhoro wa Musa na ũrĩa atwarirwo ũrĩa aciarirwo na ũrĩa Firaũni na Firaũni na Ngai arĩ mũndũ mũũru ũrĩa Firaũni oigĩte kana gothe gakahĩ gekuoneka na agatha atumia arĩa mateithagĩrĩria atumia kũgĩa twana atĩ kau gatigakerwo gatikareke gakũre. Kana gakahĩ gagoka gekwo atĩa gakaninwo. Na rĩu mũirĩtu ũmwe nĩ akoire agĩgatwara gwake na agĩikara nako mĩeri ĩtatũ. Kana nĩ mĩaka ĩtatũ kana nĩ mĩeri ĩtano mĩeri ĩtatũ ngwĩciria. Aikara nako rĩ akĩona rĩu ndigũtũũra rĩmũhithĩte. Oire gathandũkũ agĩgatura wega gathandũkũ ta gaka agĩcoka agĩgekĩra rami mĩena-inĩ kũndũ guothe gatikaigue heho. Mathanjĩ-inĩ ndika nĩ amathiaga kĩanda haha nĩũĩ mathanjĩ-inĩ kũhana atĩa hihi nĩũĩ rũmuru rũrĩa rwĩkuo no mwana ũcio nĩ acabaibire rami ndiũĩ mũtumia ũcio aciririe atĩa atĩ nĩ ekuoya rami athike kanyamũ kathandũkũ kau na nĩguo mwana ũyũ ndakahutio nĩ ciũra ndakahutio nĩ umbu ona ngaciũra nĩ njega tondũ cioka ciaigwo itirĩa mwana nĩ gũthiĩ no umbu nĩ ũngĩoragire kana kau na gagĩcabaibu. Mũtumia ũrĩa agĩcoka agĩthiĩ agĩikara harĩa kona-inĩ eroragĩre kana kau. Mwathani arogocwo na akarorage nĩ gũka gũkoya akĩoba security ya mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Nginya rĩrĩa mwarĩ wa mũthamaki aikũrũkire na ndungata ciake na ndungata ĩmwe yake akĩona kana kau agĩkĩmwĩra harĩa hena kana. God the game changer. Handũ ha Musa kũragwo handũ ha Musa kũrĩo nĩ ing'ang'i na indo iria ci hau agĩikara hau na Ngai akĩheana security yake nginya hagĩũka mũndũ ũrĩa ũkũmuoya. Mwathani arogocwo. Ngai akĩgarũrania atĩ hathire ũgĩthoma rũgano rũu thama igĩrĩ wathire nginya andũ aya matekũmenya kana mũirĩtu wa mũthamaki atekũmenya mwana ũrĩa agĩtwarĩrwo nyina amwongithagia. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Mwana ũcio agĩkũra Ngai akĩgarũrania mũtũũrĩre wa gũthira mũtũũrĩre ũrĩa Firaũni abangĩire ciana cia tũhĩĩ wa Musa ũgĩtuĩka wa gwĩka atĩa wa gũtũũra. Ona rĩu nĩ tũkũbatara tũnyitĩrĩre twana twa tũhĩĩ mũno. Mwathani agocwo mũtũrore mũno na nĩgwetha rũrĩrĩ rũtikorĩre. Naomi rĩrĩa atuire kuma kũrĩa Moabi nĩ arĩ na ariũ erĩ nao no makuĩrĩire kũu Moabi gũtiarĩ kwega. No aruci mũthuri no aruci anake erĩ akĩrucira mũthuri kũu na akĩruci ciana ciake cia anake igĩrĩ. Na rĩu agĩikara akĩona ai gũkũ ti gũikarĩki gũkũ ndingĩhota gũtũũra gũkũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Agĩgĩũka akĩra airĩtu acio erĩ mahikĩtio nĩ mũriũ wake etagwo Mahaloni na ũcio ũngĩ etagwo Kilioni. Na erĩ nĩ marĩa mũtumia ũmwe etagwo Ruthu na ũrĩa ũngĩ etagwo Opra. Akĩmera rĩu mũkĩũĩ atĩa niĩ nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũmũtiga bũrũri ũrĩkũ tondũ airĩtu acio mahikĩirio nĩ anake acio kũu nĩ ngũmũtiga bũrũri ũyũ wanyu. Na airĩtu acio makĩigua matinaiganĩra nĩ ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Makĩmwĩra kũrĩa ũgũthiĩ nĩguo tũgathiĩ nawe na tũgũtũranie nawe. Na wĩyũrie we ũngĩrũmĩrĩrwo nĩũ na wĩyũrie Naomi arũmagĩrĩrwo nĩkĩ nĩ airĩtu ake. Mwathani arogocwo. We no ũrũmĩrĩrĩke nĩ mũndũ
Mũndũ no aigue ndũkũmũtiga harĩa mũtũraga nake oige tũgũthiĩ nawe kũrĩa ũrathiĩ na ndoĩ kũrĩa ũrathiĩ. No atuitwo na maana ti therũ atĩ we tũgũtwarana nawe. Thutha wa kĩgiano kĩnene amerire atĩrĩ, niĩ ndĩ mũkũrũ na ndathiĩ ona ingĩhika ndingĩgĩa nake makamũhikia, na ona ingĩgĩa ndirĩ mũkũmeterera nginya rĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Na ona ingĩgĩa ndirĩ mũkũmeterera nginya rĩ. Hau hakĩrĩ karũgano kega. Please mũthome ibuku rĩa Naomi. Rĩrutĩte ũhoro mũnene mũno. No thutha wa kũgiana mũno rĩ, anga Oprah nĩ akire ngoro. Akiona aca nĩ ngwĩtĩkia mami ũguo aroiga. Ruthu akĩmwĩra kũrĩa ũgathiĩ nĩkuo ngathiĩ. Ngai waku agatuĩka Ngai wakwa. Kũu ũgatũũra nokuo ngathiĩ. Mwathani agocwo. Akĩmũrũmĩrĩra kĩa hinya. Mwathani agocwo. Rekei tũrũmĩrĩre Mwathani kĩa hinya. Akĩendaga na atekwenda tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Twĩhocie mũtũrĩre witũ, wĩtĩkio witũ na meciria maitũ tũmaige he Mwathani. Ruth ndarĩ mũndũ ũngĩ oĩ Naomi. Na no oĩ ũngĩmũtongoria wega. Magĩkiumagara magĩcoka na nĩmatũngirwo wega mũno. Tondũ kũu nĩkuo kwarĩ kwega, magĩtũngwo wega mũno na makĩamũkĩrwo na njĩra nene. Na thutha wa gũikaranga maikaranga no gwakĩrĩ na mũtũrĩre wathiaga na mbere. Na Ruth akĩona mena mamu wao nĩ ekwenda gũthiĩ gũcaria handũ agĩkĩrutaga wĩra. Na mamu wao akĩmũrathima akĩmwĩra gĩthiĩ na hau. Ruth agĩtua itua rĩa gũthiĩ gwetha harĩa angĩrutĩra wĩra. Na kũu nĩkuo acamanirie na mũtũrĩre wake, akĩgĩa nginya na mũciĩ ũngĩ, Ngai akĩmũrathima. Na ũngĩthoma ibuku rĩu rĩa Ruth rĩkĩrĩkĩrĩra, nĩ rĩtwĩraga eventually mwana ũrĩa waciarirwo nĩ Ruth atuĩkire wa rũrĩrĩ rwa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Jesu agocwo. Mwathani akumio. Nĩ atĩ ũngĩ tiga kũrora mũtũrĩre waku na kuohania na Jesu Kristo. Na nĩguo tondũ Jesu Kristo nĩwe mũgarũrania wa maũndũ. He is the game changer. Nĩwe ũgarũranagia maũndũ magatuĩka maũndũ merũ, magatuĩka maũndũ ti ũrĩa marahanaga mbere. Wĩna mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Ona andũ makũrora ũguo makoigaga ũyũ nĩ Ngai. Rĩu ya kerĩ tũgũthomaga ĩgwĩtwo Acts. Rĩraria ũhoro wa mũndũ ũtahotete gũthiĩ na magũrũ make mĩtũrĩre yothe. Ndana ta Mr. Thu nĩ athiaga, ũcio ndathiaga, ũcio ikaraga nyũmba. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa Paulo mathire hau makĩmũigua mũndũ warĩ na wĩtĩkio warĩ mũnene mũno. Na makĩmũhoera na mũndũ ũcio akahota gwĩka atĩa? Gwĩtwara. God the game. Agĩkorwo mũndũ watũra gĩtanda-inĩ, mũndũ ohereirio handũ gĩtanda-inĩ, koguo mwathi no mũmũtigire hau mũmũkore. O nyũmba ĩngĩtua kũhĩa kana kure mbura no wairĩirwo hau. Ngai akĩgarũrania maũndũ, mũndũ ũcio agĩcoka gwĩka atĩa? Gwĩtwara na magũrũ make. Mwathani arogocwo. Ngai akĩgarũrania ciana cia Isiraeli mũtũrĩre. Rĩrĩa Firaũni ũcio wendaga kũũraga Musa amahingĩrĩirie na akarega nao piũ na akoiga matikuma kũu. Makĩgĩa na njĩra. Ngai akĩhingũra njĩra na andũ acio makiuma kũu. Na tũrĩ aritũ tondũ andũ acio a Isiraeli no maritũhaga na makoria rũgendo rũrũ watũtwarithirie rũnene ũyũ ũrĩ nĩ rwaki. Gũtirĩ hingo tuonaga arĩa Mwathani aratũtwaraga. Tuonaga tu ona thĩna ũrĩa tuona, no tondũ gũtirĩ mũndũ, ti andũ aingĩ metĩkagia thĩna nĩ ũgathira. Ti andũ aingĩ metĩkagia kũrĩ ũritũ ũngĩthira. Monaga moritũ na makarigwo Ngai ũyũ nake rĩ kaĩ ahana atĩa. No kwarĩkĩrĩra twakĩra kamũkaro karĩa Mwathani agocwo nĩguo tũcokaga kuona Ngai ena hinya. Ũmũthĩ nĩ ũkwenda Ngai agũcenjerie mũtũrĩre waku. Would you want to trust the game changer? Nĩ ũkwenda kũmwĩhoka piũ na ti therũ. Nĩ ũkwenda kũmũnengera mũtũrĩre waku nĩguo agũcenjerie mũtũrĩre. Ũngĩthomera maandĩko macio ma Ruthu, hau akĩrĩkĩrĩria nĩ tũragweterwo Lea na Rachel. Andũ mahandire ũhoro wa Ngai na makĩhanda kĩgongona kĩa Ngai. We no ũgwetwo ta Lea na Rachel. Ũkĩrwo Ruthu ahanaga ta andũ acio erĩ. Ndiĩ kana no ũgwetwo handũ. Ruthu akiugire atĩrĩrĩ, nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba aratamandie kũrũmagĩrĩra
kuri muria mwathani utari na itheru ni ukumuyohania nake ona arata mathi nie njuyo haha ndiri undu ungi njuyo haha na niguo songe kana tuthie na mbere thimu ya mwako irari uhoro wa moving on no muhaka tutware na Jesu no muhaka twihoke Jesu tondu maundu maria mothe turageria mwathani atari ho mwathani atari muturire-ini witu tutingithi na mbere tutingicenjerio muturire no tweta mwathani akona guo ni game changer the game changer will come in twamuhingurira ngoro citu no nginya aringira thiini na ni aricenjia muturire ni ukwenda gucenjerio muturire ni ukwenda gucoka Bethlehem Juda ni ukwenda gucoka hari mwathani niguo aturia agutongoretie mwathani ara turehe hinya St. Mark's Choir riria mwihia erira oinaguo iguru Asanteni sana. Ni ukwenda rwimbo rwaku runo iguru rucini rwa umuthi. Kwaya ya iguru ikwetereire toguo raigua St. Mark's Mukuyi kaina kwaya. Rwimbo rwaku ruino. Itikira guka na niguo ukaheana rwimbo rweru ta Naomi na Ruthu. We hau na no wende rwimbo rwaku ruino iguru. Bwana Yesu asifiwe. We hau na no wende rwimbo rwaku rukaino iguru. Wira waku wambiriria muthenya wa umuthi ta wa Naomi na Ruthu uria rwambiriirie the game changer okay acenjia muturire waku uikare ukenete. Bwana Yesu asifiwe. Ni ihinda riaku ni ihinda riakwa ona ithuĩ twĩtĩkĩtie mwathani ume Moabi ucoke Bethlehem Juda rĩrĩa mwĩhia erira Bwana asifiwe. Umuthi ni kiumia gia kana andu moime Moabi macoke ku Bethlehem Juda tondu Bethlehem Juda ni bururi wake wa mugate niguo twaririkanirio Sunday ni mugate na kigoco riu twetekere kuma Bethlehem twetekere kuma Moabi tucoke Bethlehem Juda tondu mwathani ni ehariirie gucemania na ithuĩ rugama ituhoe. Baba nĩ twagucokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtũtuga na gũtũhe indo tũngĩũka nacio kĩgongona-inĩ ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩ tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri. Nĩ wega Baba nĩ ũndũ wa iheo ici ciheanĩtwo ĩ mũhothi wa kwĩyendera ĩ mĩhothi ya ngatho ona ĩ mĩhothi ithe witũ wa matu-inĩ ya project ciothe nĩ twacineana moko-inĩ maku tũgĩgũcokagĩria ngatho tondũ we nĩ ũtũhete na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona rĩu ndũtigĩte gũtũrathima. Twakũhoya nĩgetha wamũkĩre iheo ici na nĩgetha irute wĩra ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku. Na rĩu nĩ twagũthaitha nĩgetha ũtũteithie Ngai kũruta ngoro citũ ta magongona me muoyo na magongona me mũtararĩko mwega mbere yaku nĩgetha rĩrĩa tũkarũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa cira tũgakorwo tũrĩ andũ metĩkĩrĩkĩte nĩwe na tũgae ũthamaki ũcio watũririkania. Gĩtwĩke wega Mwathani na ũtũtungatĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
thangiå reke tuikare thĩ rĩu twakinyia twatigia o ũndũ ũmwe tu ũrĩa tũgwĩka twamwanĩrĩire Sunday nĩ tũgakorwo na launch ũmũthĩ ya mwarimũ Kavathei Post Secondary School Bursary Fund, na koguo nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩu nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩu agĩtũtware hau hangĩ na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ oro na ihenya. Ĩno nĩ hoover kĩheo tũraheirwo nĩ mũkristiano kũrĩa igũrũ studio nĩ gũkoragwo mũgeka na hoover ĩno nĩkuo ĩrĩhũthĩkaga na wabici citũ nĩ irĩ mĩgeka na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũkristiano ũrĩa ũratũheire hoover ĩno. Rekei tũmĩamũre nĩgetha ĩrute wĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno nĩ ũndũ we nĩwe ũrathimaga andũ aku na ũkamahe ngoro cia wendo cia kũigaga ũthaka wa kĩgongona. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata yaku ũrĩa ũrarutĩra indo ciake Mwathani na araheana hoover ĩno nĩgetha ĩhũthĩkage thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha nĩgetha we ũrathimanaga ũrathime bamĩrĩ ĩyo na ũmĩkĩrĩrĩrie. Nakĩo kĩheo gĩkĩ maheanĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai twahoya nĩgetha na arĩa marĩkĩhũthagĩra makĩhũthagĩre na njĩra ya ũmenyereri mũnene na nĩgetha ĩrute wĩra ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku. Twamĩamũrania na iria ingĩ ciothe na twamĩtua kĩndũ kĩmwe kĩa mũthithũ wa indo cia nyũmba ĩno yaku nĩgetha kĩrutage wĩra kuo na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Twamĩamũra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. People's Warden nĩ ũkoragwo custodian ũyũ rĩu wa indo citũ kĩmenye kũrĩa kũiga. Mbere ya mwarimũ ithe wa ndegwa atanoka nĩ ngwenda kũmũririkania mweri wa Januari rĩrĩa twakorirwo na wiki ya thikũ 7 cia mahoya nĩ twarĩkanĩire tũkĩrĩkĩrĩria atĩ o mweri rita rĩmwe nĩ tũrĩgĩaga na ihinda rĩa mahoya rĩa ngwatanĩro na kũndũ woguo Friday ĩno ĩ mbere itũ na Saturday tũgũkorwo twĩkuo kuma thaa 10:30 mũndũ wothe interested na Saturday kuma thaa 10:30 rĩu tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa Sunday nĩguo tũga climax mahoya maitũ ma mweri ũyũ na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũthiĩ na mbere agĩtwĩkaga wega na agĩtũtugaga ndakinyia hau. Nĩ ngwenda kũ invite ithe wa ndegwa nĩgetha nake atũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩ ngatho mũtungatĩri o hamwe na kĩama gĩa kanitha nĩ gũtũhe mweke ũyũ koniĩ basarĩ ĩyo ya mwarimũ Kavathei. Njuge mũhunjia nĩ andeithia wĩra ũrĩa ngwagĩrĩirwo kũruta gacunjĩ kaguo, koguo tũtigũhũthĩra mahinda maingĩ. Recognize mũbadhiri witũ o hamwe na mũtumia wake nĩwe Lydia nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũgĩtũtongoria igongona rĩrĩ. Njuge kwa njĩra nguhĩ basarĩ ĩyo mũraigua ĩretwo ya mwarimũ Kavathei twamĩambĩrĩirie mĩaka mĩthiangu na hĩndĩ ĩyo twamĩrutaga wĩra wa njua kari twĩna Stanley. Twacemania na mũndũ hihi agagĩkwĩra ena thĩna ũgakĩthikĩrĩria ũkona kana no ũmũteithie, ngahũrĩra Stanley thimũ kana hĩndĩ ĩngĩ ngakĩgera wabici gwake. Ona rĩmwe nĩ ndaheagwo kaci ndĩkĩgerie gũteithia ciana icio. Twathianga nĩguo onire nĩ kwagĩa na maũndũ marabatara kũgĩa mũtaratara na koguo kũrĩ mwaka wa 2018 twambĩrĩirie na gũform kamĩtĩ. Nĩ gĩkoretwo gũgĩcenjangia no kamĩtĩ ĩrĩa ĩkuo no nyende arĩa me hakuhĩ mũndũ arũgame o harĩa arĩ tondũ nĩndĩramenya ũmũthĩ nĩ thaa 8 ĩrathiĩ na nĩ kũrĩ andũ mena tũtawa tũkwenda kũmaikaria. Nĩndĩrona mwenda ũcio twĩna Jane. Jane nĩwe ũĩkaine mũno, nĩwe phase witũ tondũ nĩwe ũkoragwo gũkũ macinani, nĩwe ũtuagĩra form. Nake Mwaũra nĩwe ũteheanagĩra cheki. Tũkoragwo na Ann Njoroge nĩwe church warden gũkũ, nĩwe ũtwandĩkagĩra, nĩwe mwandĩki witũ. Twĩna mwarimũ karaithi, kwĩna mwarimũ ũyũ wa cukuru ĩno ya haha Mũkũi nĩ twaugire nĩ tũrĩ mũadoptaga tondũ nĩwe ũgĩkoragwo na ciana mahinda marĩa maingĩ, the bulk ya arĩa magĩteithĩkaga. Nĩ tũrĩ Pastor Bernard Kamau onake nĩ ekũhoete apology, no mwarimũ auma gũkũ. Kwĩna mwarimũ mwerũ ũrokire na aikaraga Nairobi, nĩ kwĩrutĩire gũka auma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ.
nitukoragwo na muiritu ungi kana tukimwitio mutumia tawo Pauline no wana ha rugongo na kiama kiu umuthi nitugeire na volunteer ungi tujoinire nduikane guko Mrs. Bogwa Amos the congregation ine ira athoma agithungu ndanahota gucoka na ni agire ni areheanaga guidance and counseling services for free ni mwalimu utureinitwo maundu-ini macio riu ngiuga umuthi ni gikeno kinene muno twina kio ona kuigua tuhetwo gitio ni mubathiri witu o hamwe na mutumia wake guka gutuguuriria kamiti ya kurutaga wira gukiria haria turakinyite ithuĩ turutaga wira wa nginya secondary school tugathomithia ciana iria tugikoretwo tuonete twakinya hau secondary school ni turakoragwo tuhatĩrĩirio no patron arona ni kwagĩrĩire rĩu ciana icio mbeca citũ iria tũinvestaga nacio ciahota kũra na kanyamũ karĩa merutĩire na mutumia gatuĩke gatinateithia itũra ũrĩa kabangĩirwo na kwoguo umuthi tũraũthondeka nĩ mũthenya wa gũka kuguũria kamĩtĩ ĩyo njerũ nginyagia haha tũkinyĩte nĩtũhũthĩrĩte million ta kuma 13 plus gũteithia ciana grade different na ngwĩciria ndiũĩ kana studio nĩ mũteire mbica ĩrĩa itũ no twende mũmĩkĩre yonekane mĩaka-inĩ ĩyo tũkoretwo tũgĩthiĩ every year atũheaga milioni 2 mbeca icio gũtirĩ ona ĩmwe ĩhũthagĩrwo kũrĩha allowance kana kũgũra karatathi kana kũgũrĩra credit kana ona mũndũ wothe wa kamĩtĩ ciothe irĩhaga cukuru rĩu mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũingĩra kamĩtĩ-inĩ ta ĩyo koguo mũndũ akanũti tũtikoragwo na mbeca cia kũgayana angĩkorwo patron we mwenyewe nĩ atigĩte gũthiĩ hihi Dubai kana Malaysia gũthambĩra na mutumia magatũnengera ithuĩ tũtingĩgĩcemanagia kũgayanaga mbeca tũrĩage ĩyo nĩyo progress report ya ũrĩa mbeca ihũthagĩrwo na ciana iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ wakĩona na hĩndĩ ĩmwe nĩ tũkĩragia milioni icio 2 na ũrĩa twĩkaga nĩ tũkĩmũhoyaga rũtha mwaka ũyũ tũngĩgĩtigia 200,000 kũringana na ũrĩa gũthiĩte twathi mwaka ũyũ ũngĩ agagĩtũnengera na nĩ tũkoretwo tũthiangĩte rĩmwe nĩ tũkoragwo na mwana ũmwe kana erĩ twaraga university nĩkĩo ũrona rĩmwe mbeca icio cikaingaiha no yo rĩu agĩtwĩra nĩ gũtũikĩrĩria nĩ tũkĩrĩtie kĩgĩna tũtigũtinda rĩu tũgĩkĩaria ũhoro ũcio tondũ ũyũ nĩ wa tene na nĩ mũthiru na nguo yayo nĩ nyambe twĩna ĩrĩa rĩu njerũ ĩrenda kwambwo no tũtanamĩamba nĩ ngwĩta mwanake ũmwe tũkoretwo tũgĩteithia wĩtagwo Moses Ng'ethe oke haha aheane a live story na auge kaũndũ gakoniĩ ũrĩa we aumĩte na ũrĩa ateithĩkĩte nĩgetha tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Mwathani agocwo kanitha marĩtwa njĩtagwo Moses Gĩtaũ wa Ng'ethe na nyina wa Mũrugi na gwitũ nĩ Mahĩndĩ ngoretwo ndĩ foundation-inĩ kuma form 1 nginya form 4 and I'm now pursuing computer science cooperative university na nĩ ngũheana nyuma heane speech na vote of thanks for the Mwalimu Kabathĩ bursary launch. So I stand before you today as a grateful beneficiary of the Mwalimu Kabathĩ bursary fund, deeply honored to share a few words on this special occasion. First and foremost, I extend my heartfelt gratitude to esteemed patron, together with your wife, for their unwavering commitment for supporting education. The generosity has given many of us opportunity to pursue our dreams, and for that we are truly thankful. To the organizing committee, well wishes, and everyone who has contributed to making this initiative a reality, your kindness and dedication do not go unnoticed. Because of your efforts, many students like me can now continue the education and have hope and confidence in life. This bursary fund is more than just financial assistance. It's a beacon of opportunity and a reminder that education is a powerful tool for change. We as beneficiaries promise that we will do our best and give back to society in the future. Lastly, to all present today, thank you for being part of this journey. Your support and encouragement means everything to us. Thank you na Ngai amũrathime. Nwakeyona rĩu ũcio is one of a few who has gone past secondary with our support or with the support of the patron. Rĩu
aciari nĩ megũkĩte gũkũ na ciana ingĩ no ciuma kuo, no nĩ mũrakĩmenya nĩ hĩndĩ ya cukuru, na koguo aingĩ arĩa tũkoragwo tũgĩthomithia me cukuru mũkĩiguire nĩ ya secondary school, no nyende andũ arĩa megũkĩte specifically marũgame angorwo nĩ matigarĩte. Yes, ĩyo nĩyo ngurubu ĩmwe itũ ĩngĩ hau, kwĩna ũngĩ haha, acio they are beneficiaries in one way or another, na koguo karaithi mũndũ ũngĩciria rĩu nĩ phantom kana namba icio ciagĩrĩrwo hau nĩ imaginary, no akorwo ena mahĩtia tondũ andũ a kũruta wĩra meko. Tondũ mũthĩ mũthenya nduma wakwa uma wa patron, nĩ ngwenda invite the patron oke akĩmũguũrĩrie kamĩtĩ ĩyo rĩu ĩkuoerera wĩra kuma hau, nĩ kũ-inauguratetwo nĩ Vika gĩthomo-inĩ kĩu kĩngĩ, koguo no kũmenyithanio mũkũmenyithanio nayo, na agĩcoke akiuge kaũndũ gagĩkoniĩ mũradi ũcio mwerũ. Asante, welcome. Asante sana. No nyende yambe njokerie area dean nĩ wa gũtũhe kamweke gaka ga kũrehe ũtungata ũyũ gũkũ kanitha-inĩ, na tũgakorwo tũkĩrutĩra wĩra ũyũ kanitha-inĩ. Nĩ twendaga ciana iria tũrarera kũrĩre kanitha-inĩ nĩgetha magĩkũre marĩ andũ arũngarũ na matarĩtwo wega. Nĩ njũĩ tũrĩ acerere, nĩ njũĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa andũ a cukari, koguo andũ a cukari nĩ njũĩ nĩ makuaga tropical na kangĩ kamũthigwiti. Mwarimũ angĩkorwo keho wambe ũkĩmumunye hanini, twambe twarĩrĩrie ũhoro wa njiarwa cia cia rũciũ, githĩ tiguo? No ndagĩka nyinyi tũtigũikara. Ũndũ wa mbere nyambe njokerie kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra ciana iria tũteithagia gũthoma secondary school. James Peter na kamĩtĩ yaku nĩ mũrutĩte wĩra mwega, na andũ kwĩrutĩra wĩra wa itũra mũkũrie, mũgacemania mũkarora ũrĩa kwagĩrĩire na mũgateithia ciana icio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrethugundaga ũhoro ũyũ ngĩona nĩ tũrathomithia ciana citũ nginya secondary, no twakinyia secondary mwana ũcio angĩaga gũthiĩ na mbere, indo iria tũhũthĩrĩte nginya secondary no ciũrĩre angĩaga kuona gacĩra. Na ndĩratuĩka very encouraged tondũ twaheanaga bursary only ya secondary, no hakĩrĩ ũmwe ĩrĩ atatũ tũteithĩtie university. Makĩria mũno he mwanake wĩho ĩtagwo Mwaũra wa Kĩnjikũ. Mwaũra gũkũ nĩwe coordinator, ũkamwaũra haha. Mwaũra niĩ ndiamũĩ, ndakorire anjetereire harĩa haitũ thome, ndakora anjetereire harĩa haitũ thome, akĩnjĩra niĩ njĩtagwo Mwaũra na agĩkĩhe ũhoro akĩnjĩra nĩ waũ. Ngĩmũroka tũingĩre mũciĩ, twaingĩra ngĩthiĩ ngĩkora my mother, ngĩmũria wa Kĩmani mwanake ũyũ nĩ ũmũĩ? Akĩnjĩra wakĩrĩ wa itũra ũkĩmũĩ, na agĩkĩnjĩra nĩ amũĩ. Akĩnjĩra niĩ ndĩrenda ũthomithie nĩgetha ndĩteithia na ngateithia cũcũ. Ndioigire cũwe nĩkĩ, nĩakĩũĩ gĩtũmi. Rĩu arĩa moĩ history itũ gũkũ Gĩtuamba, cũwe ũrĩa mũkũrũ etagwo Ethiteri, mũĩ ũhoro wa Ethiteri. Ethiteri nĩ tũrutĩte wĩra nake gwitũ mũciĩ, tondũ ithuĩ tũgĩkũra twarutaga ũndũ ũmwe na andũ a wĩra. Nĩ mũkĩũĩ wa Mwaũra nĩwe cũwe, acoka hakĩgĩa Kive, nĩ mũkĩmũĩ nake wĩra ũrĩa arutĩte, na Mũhari nĩ mũĩ etagwo Neto, oĩkaine mũno, nĩwe mũndũ ũrĩa ũrĩ wahũra kona ĩgathiĩ ĩingĩrĩtie ĩtahutĩtio nĩ mũndũ. Rĩu na nyina wa Mwaũra
Leu Mwaura oka. Niĩ mamu wao ndimũĩ Kĩnjikũ ndimũĩ. Leu tondũ acio hihi marage no arĩa rĩu twakũranĩire nao tũratũcimbaga tũgataha maĩ tũgatuĩra ng'ombe thara. Leu kuma Cũe ũrĩa mũkũrũ wa Ebiteri, kuma wa Mwaũra cũcũ wao na acio rĩu acio othe nĩ tũrutĩte wĩra nao. Rĩu Mwaũra agĩgĩthiĩ Kirinyaga University mũthomithia agĩka BCom akĩrĩkia agĩthoma akĩnjĩra nĩ ekwenda gwĩka CPA na ngĩmũrĩhĩra agĩthoma. Arĩkia ngĩmwĩra oke tũrute wĩra nake ngĩmũhe wĩra. Oka akĩnjĩra nĩ arenda gwĩka masters. Na rĩu Mwaũra nĩ kũrĩkia ararĩkia masters. Rĩu akĩgĩa degree ya masters ona egũkorwo mũthomu kũngĩra. Na ndiraigua ũru mũthomu kĩ kũngĩra. Ndirĩ na thĩna wa Mwaũra gũkorwo mũthomu kĩ tondũ nĩ ndĩrakĩmũrĩhĩra githĩ tiguo. Korwo ndirakĩendaga athome angĩre rĩ ndingĩrakĩrĩgia gũkĩmũrĩhĩra. Rĩu ndĩraikara ũguo ndĩrarora ũhoro ũcio ndĩrona ona tũgĩteithagia andũ nginya secondary mangĩkinya hau morĩre. Na nĩ tũĩ ciana nyingĩ irorĩra thutha wa secondary cioka gũkũ matũũra-inĩ. Na andũ othe nao aciari nĩ ngwenda kũmwĩhoya mũtige gũtinda mũkĩra ciana cianyu ũrĩa gwĩkũũru. Tondũ mwana no nginya enderio mwĩhoko wa rũciũ. Tondũ niĩ ũguo mũroiga gwĩkũũru niĩ ndiũĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kwega. Niĩ ndiũĩ nĩ rĩ kwarĩ kwega tondũ twatahaga maĩ tũkarĩma tũgatua thara tũkaruta wĩra tũgathiĩ cukuru magũrũ tũtarĩ iratũ. Rĩu ona nĩ kwegega kwĩna kĩ kwĩna maũndũ maingĩ githĩ tiguo. Rĩu bũrũri no tuge nĩ mwegega gũkĩra kĩ mbere. Ningĩ mwana gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kwenderia mwana mwĩhoko wa rũciũ nĩgetha nake mwana ũcio ahũrana eteithie nawe agagĩgũteithũra kuma gwĩ tũmathĩna kĩ tũrĩa twĩkuo. Rĩu mwanake ũyũ akĩrĩkia masters gĩthomo kĩu athomete na nũĩ raini ĩyo ya family yao makoretwo makĩruta wĩra wa kĩ wa moko githĩ tiguo wa gũtungata. Arĩa mamoĩ wega ithe wa hwaĩ nĩ wega family yao ĩna raini ya gũtungata wĩra-inĩ wa moko. Rĩu we nĩ ehera raini ya wĩra wa kĩ wa moko. Ithe ndwakĩona rĩu nĩ ateithũra kĩ family yao. Nake nĩgetha no mwana ũcio no nginya enderio mwĩhoko. Nake wakĩrwo aheo kamweke tondũ gĩthomo kĩheaga andũ kamweke. O gĩthomo gĩkumagaragia gĩgakũhingũra tombo gĩgatũma ũcemanie na andũ angĩ gĩgatũma umagare nawe kĩo gĩaku na discipline nĩyo gũtũma ũkinye kinya rĩu rĩngĩ. No ũthome na nĩtũkĩonete andũ athomu githĩ tiguo no ũkaga gwĩkĩra kĩo no kaga discipline. Rĩu ũkaremwo nĩ gũkinyĩra kĩ harĩa wenda. No gũtirĩ mũndũ kĩroto gĩake gĩtangĩhinga angĩkorwo wĩ tayarĩ gũtungatĩra na kũrutĩra kĩhoto gĩaku. Hĩndĩ ĩyo gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ ngũmeraga ciana ici mũrona taya mwanake ũyũ watwĩra twĩharĩrie gũthũngũtha mwanake wa Jerusalem. Na ndakenio nĩ andũ a Jerusalem Bethlehem mũno. Mwanake atwĩra rĩu ikara thĩ mwanjie mwĩrorere gwĩka atĩa gũthũngũtha. Ciana icio no nginya mũmenderie mwĩhoko tondũ wona nĩ ciana nginya nyũmĩrĩru iroya gĩkero ikarĩria andũ. Ithuĩ twĩrika rĩa mwana ũcio ona ndiũĩ ona kĩmira nĩtwacuhagia kĩmira na mwana ũcio aroya gakero ageka atĩa ũcoke ũtinde ũkĩmwĩra ũrĩa gwĩkũũru ũmũrage ngoro. Mwana ũcio mwenderie mwĩhoko nake ona kamweke nake erutĩre wĩra.
eteithie nawe no aguteithie na no ateithie itura. Waigua momoiga mwanake uria waria, mwanake uria ni witu, ni waigua no wakwa nyina wa murugi, nyina wa murugi ni my cousin. Na andu aya nyinyi mutikamatuagire cira tona inyu andu aya kuru muona andu taru njwirire yake ni thaka muno, no muhota kuona tetagirire ni thaka tondu andu anyi nao mena maundu ki mao ithe tiguo. Andu anyi nao mena maundu mao, matigutura uria mwekaga atia mwaturaga, mutige kumatuira cira muno ithe tiguo. Taru ni ukuona taru ni ndina t-shirt, ithe wa hwae na tai na thuti mena ithe wa Njeri. Riu nani ri icio uguo niguo muturire wao wake wahana ithe tiguo. Ona baba witu hara ni urona ena ki eohete nginya ekira kavurana na nigekira t-shirt. Riu no nginya bururi ugithio githongaga na ki na mbere githe tiguo. Na ndirenda kumwira u kanitha umuthi mumenye tundu turia hi mungiciria ati andu ta ithue na andu angi mahingitie ciana ici murona guku tondu gutire generation itagireirwo gukura na ikire aria mari mbere yao. Ithue tondu turia twikite tunini aya murona megwika maita 10 maita 100 na maita 1000 na Ngai amuhe miaka mwionere irathimo cia Ngai na ciama iria igwikwo ni ki ni ciana citu. Na ciana icio ni ciana ona igukorwo ikurite itari na hinya, no nao maheo kamweke makorwo na kiroto nao makirimire ni mekuhingia maundu maria mabatarainie. No ngiheo kamweke ukorwo ndi na discipline urege gukarimira ndungihingia na maundu mau ni tumonete. Riu hiria turonire ciana citu ni irorira aria twavanga totene andu aria twateithagia no secondary ni mundu onaga kamweke akakingora wabici, ungi akakinjohia haria avara, ungi agakora wa Kimani akamwira ndeithia nake wa Kimani akaririria. Riu ngicoka ngithondeka program uhuthu girashu James Peter ngemahe ciringi milioni 2 o mwaka ngimera icio muvangage. Na no igaru so far iria maigite record tiga iria riu twaheanaga uguo mahuthirite milioni 13 utungata itura nigetha ciana ithome na ni marutite wira mwega. No hakiri angiigana uguo aigana ona tukiriheire university na college kuria kungi na ngiriria tutari twaiga record. Riu iyo ya secondary ire rugamiriro ni James Peter mena milioni 2 o mwaka. Riu naguo twina kamiti ingi turenda kurugamia haha. Kahiro niwe chairman wa kamiti iyo nioke ha mbere urehe Kahiro niwe chairman. Joseph Disho Ng'ethe nioke haha. Kamau James Peter ni urutite wira mwega utongoria kamiti iyo itukwenda uingire nginya kamiti ino. He Jane Waithira wa Weru athameire itura riri ni manager wa Equity. Winnie wa Boy wa Thuo nioke haha. Winnie ni muonire no othondekete ciana ici iratwira tuthunguthe na ni wega magacoka gwikira kanitha ki urugare githe tiguo. Ukona ni community mobilizer na agabundithia ciana wega na andu hindi ciothe taru andu merorera ciana icio ikiina kanitha to ti kundu gwa gutinda andu maboekete githe tiguo tutinde oboekete ciana icio cioka igekira kanitha urugari. Ukona nacio magekira kanitha ki urugari. He ndagitari Nyaga Njoroge wa Nyaga ndagitari uria wa maitho ni ekwihoete akanjire gukagia githungu no imana igongona. Twina muiritu uretwo Cynthia Kinyua na ke university ni arehoete akoiga ndekuoneka no ni wa kamiti iyo. Nake mwanake uyu David Sami nake niwe to tugikoragwo nake wabici niwe ura coordinate nigetha kwaba guo mathuthuria marehe list ri ndandika ceki nake akarehe ki akirehe ceki to niwe tukionaga wabici itanarikiriria
tondu kamiti ino ni hoeirwo ni mutungatiri na mainogirĩtwo nĩ ngwenda njĩte mũtumia wakwa oke haha ikiuge no ekĩte wega tondu ndirakĩoya tũthendi twa ciana ciake ngarehe na gũkũ na ndaranegena akĩona no wega tũgĩkũria itũra nahota gũkiuga ningĩ ũroire milioni 2 wamanengera o mwaka rĩu ningĩ ndaigua hĩngĩ wamarehera no na ndehete nĩgetha tũrute wĩra nake rĩu tũkĩrute wĩra hamwe na ngwenda kũ recognize my sister haha na mũirĩtu wake ndũgamai nyina wa Mbũi nake ũcio nĩ mam nĩ Neri wa nyina wa Mbũi ndikahe mũndũ ũngĩ wa family ũgũkinyĩte nĩ ũndũ wa ũmũthĩ rĩu mũtumia ũyũ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondu rĩu ũmũthĩ ningĩ ndoka kũrehe tũthendi tũngĩ ndatũrehe itũra-inĩ rĩu kamĩtĩ ĩno ĩtongoretio nĩ Kahĩro nĩ ndamahe milioni 3 o mwaka rĩu mabangĩre ũhoro wa gĩthomo ya mũndũ arĩkia secondary rĩu andũ a college na andũ arĩa megũthiĩ na hau mbere nĩ tũĩ kwĩna programs cia kũfinance help na iria ingĩ no rĩmwe andũ amwe nĩ marĩthiaga magakwama na rĩngĩ he andũ angĩ mategũqualify university nĩ megũthiĩ kĩndũ ta TVET kana iria ingĩ rĩu aya nĩ mekũruta wĩra ũcio na tondũ nĩtuona mathaa nĩ mathiu na nĩ manveirirwo hĩndĩ ya gĩthũngũ tũtikũmahe kamweke ga kwaria othe nĩ maririe hĩndĩ ya gĩthũngũ no nĩ tũrĩ marehe hĩndĩ ĩngĩ mũtungatĩri nĩgetha tũtigacerithĩrie igongona githĩ tiguo nĩ mwamamenya nĩ andũ a itũra nĩ mũmoĩ na tũthurĩte nĩgetha marũgamĩrĩre matũra maya mothe rĩu wĩra ũcio wa gũtungata itũra na nĩ ngũkindĩra njuge gĩthomo no kĩo kĩũĩkaine kĩngĩtũma mwana ũrĩa ũrĩmagia mabuti Ngai amũrathime na athiĩ athomete akoimĩra ona atuĩke president wa bũrũri ũyũ gĩthomo no nawe waheo kamweke ũkarĩmĩre wakarĩmĩra kĩroto kĩrĩa ũkoragwo nakĩo Ngai nĩegũkuona nĩegũtũma ũkĩone na andũ aya ciana ici citũ ũmũthĩ tũgũkaga kuongerera mwaki wa mwĩhoko wa ciana ici citũ kũmenderia rũciũ rwerũ rwega rĩu tiga secondary rĩu ningĩ marĩkia hau mathonge ikinya rĩu mbere Ngai wamwĩke wega na mũrathime mũtungatĩri no ũkĩhoere kamĩtĩ no ndikũmahe kamweke ga kuga ũndũ nĩgetha rĩu andũ a cukari tũkĩmahe karũtha ga kũinũka andũ acio othe ndireciria nĩ ageni ũguo nĩkĩo itegũtinda ngĩmahe kamweke ga kwaria he mũndũ mũtoĩ haha ithe mũtimoĩ wega rĩu ũrĩa ũtamoĩ no akorirwo ti wa gũkũ ũndũ ũguo thank you very very much na nĩ twakena na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Ngai ũrĩa ũrathimanaga hau icio ciroima Ngai nĩ egwĩkĩra ingĩ nĩgetha arĩa marongoreirio kũrĩaga kuma metha-inĩ yanyu matikanahũte yes Mwathani twagũcokeria ngatho mũno tondũ we nĩwe wendithagia mũndũ na ũkamũhe hinya wa ũtungata tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa patron na family yake arĩa Mwathani warĩirie na magĩtĩkĩra kũigua mũgambo waku na magĩtĩkĩra kũruta indo ciao Mwathani tondũ nĩ ũmarathimĩte na ũkameka wega nĩgetha makinyagĩrie kĩrathimo gĩkĩ andũ angĩ aingĩ mũno matangĩonire mĩeke mũtũrĩre-inĩ twagũcokeria ngatho na twakũhoya nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga ona ũkĩmekaga wega na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũrekage kĩrĩa gĩothe marĩhutagia na moko mao gĩtuĩkage kĩrathime na nĩguo gĩtuĩkage kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ angĩ thengio nĩ ũndũ wa kamĩtĩ ĩno Mwathani ĩrĩa ĩrehokeirio wĩra ũyũ ithe witũ wa matu-inĩ wa gũthuthuragia na kũroraga
andũ arĩa mabatarĩte, twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha nao ũmahe hinya na ũũgĩ na ũtaũku rĩrĩa magũkorwo makĩruta wĩra ũyũ Ngai, nĩgetha maũrutage na njĩra ya gũkwĩhoka na gũgwĩtigĩra, na nĩgetha wamatongoria ithe witũ wa matu-inĩ nao ũkinyanagĩrie iroto cia ciana iria ibatarĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. Twakĩmahoera wega waku Ngai, magĩthiĩ na mbere kũruta wĩra as a team, ũreke matongoragio nĩwe na ithe witũ wa matu-inĩ. Rĩrĩa rĩothe marĩikaraga thĩ, ũmatongoragie na ũũgĩ na ũmenyo waku, nĩguo magocithagie rĩtwa rĩaku. Tũĩ Ngai nĩ ũkũmahe hinya wa kũramata kĩrĩa manengerwo, na nĩgetha mũthia-inĩ gũkagĩa ciana ikĩhũgũra na thutha ciuge ĩti-itherũ nĩtũrathimĩtwo. Kĩmoe moko-inĩ maku marathime na ũmeke wega, na ũmahithe othe Mwathani aya wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku. Ciana iria Mwathani cigũcagũrwo nĩgetha irĩhĩrwo na mbeca ici, tondũ Caitani nĩ mũũru na nĩ wa gĩthagathago. Twakũhoya gũtikanagĩe ona ũmwe wao ũkarega cukuru Ngai, na gũtikanagĩe ona ũmwe wao ũgatonyerera maũndũ-inĩ marĩa matarĩ kĩene. No ũmateithie Mwathani mũno mũno, nĩgetha marĩkĩrĩrie gĩthomo kĩao marĩ na ũgima wa meciria, marĩ na ũgima wa mĩĩrĩ, na moimĩre matuĩke andũ mangĩguna society ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo ihinda rĩrĩ. Kĩmarathime ona ũmeke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very, very much. Mwathani athiĩ akĩmũheaga hinya na akĩmwĩkaga wega. Kanitha rĩu ithuothe tũrũgame na igũrũ nĩ twarĩkia service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ kiumia kĩa mũthia kĩa mweri wa February. Ngai nĩ watũtwarĩte, koguo nĩ tũramwĩhokera ona mĩthenya ĩyo ĩngĩ ĩrĩ mbere. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũikaranĩtie hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũtonyire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtũhete ũhoro wa gũkirĩrĩria, nĩgetha Ngai tũkũinĩre na tũkwambararie, tũgũtĩe tondũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga rĩrĩa twĩ kĩgongona-inĩ. Na kiugo gĩaku Daudi akĩaria thĩinĩ wa Thaburi akiuga atĩ mũthenya ũmwe ũtindĩtwo nyũmba-inĩ ya Jehova nĩ mwega kũrĩ ĩyo ĩngĩ ona ĩngĩkorwo ĩrĩ ngiri ng'ima. Mwathani mũthenya ũyũ twatinda nja-inĩ ciaku nĩ tũretĩkia atĩ no ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega. Twakĩneana moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Tũgũcokagĩria ngatho nĩ kũreka tuone wiki ĩno ya mũthia wa mweri wa February. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtongoria na gũthiĩ ũgĩtũmenyagĩrĩra, gũthiĩ ũgĩtũrathimaga, gũthiĩ ũgĩtwambararagia, ũgĩtũrutaga riri-inĩ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, na ũgĩtũheaga ngoro cia gũkwenda, na makĩria ũtũhe gĩkindĩrio thĩinĩ wa Bethlehem Juda, tondũ kũu nokuo kĩrathimo gitũ kĩriuma. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ ona mathaa marĩa mangĩ matigaire ma mũthenya ũyũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ inyuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Thank you very much. Nĩ twakinyia service itũ mũthia, tũgacemania Friday thaa 10:30 arĩa makoneka, na acio angĩ nĩ tũgagĩcemania Sunday. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bethlehem, thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũtungata, na nĩ mwatũtungata wega kumia gĩthomo gĩa gĩthũngũ, gĩthomo gĩkĩ tũrĩ. We really appreciate work well done. God bless you. Nĩ Mwathani agocwo. Tũthiĩte o wega, tũtanamũhe rwĩmbo rwa kuma, hena kĩmenyithia kĩriganĩire haha kĩa Pastoral and Mission, merwo matithie o hanini thutha wa service, o hanini tu. Na niĩ njĩtagwo Mũmbu wa Ng'ang'a Jane, makĩria ma ũguo nĩ nyendete Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Njokia ngatho handũ-inĩ handũ a Bethlehem nĩ tondũ wa ũguo mwakirĩrĩria nginya haha twakinya. Tũcoke tũhoe mũherani hau twacererwo hanini mũno, na Ngai wa muone kũmũrathima. Andũ a Bethlehem ndĩmũririkanie nĩ tuona wini haha, ũguo itũra rĩu ritũ rĩtagwo rĩa mĩgate na kĩgoco. Reke tũkĩrĩongerere gĩthomo hau mũico-inĩ andũ arĩa makũbatara wini. Ngai wa muoyo amũrathime. Rwĩmbo rwitũ tũrwa kuma nĩ 302 302.
gutongorio nĩ kwaya na kĩnanda. you.